Nĩ ngavana wa Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ agĩtabarĩra mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Umoja mwena wa Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ndamwĩrĩire thibitarĩ ĩyo, koguo ndingĩcoka gũkũ kũmũhoya kura cia 2022 thibitarĩ ĩyo ĩtarĩ ndĩku. Ona mbeca itiarĩ budget-inĩ, no nĩ moĩ ũrĩa twekire nĩguo tũrehe thibitarĩ ĩyo ta priority ĩrĩke nĩguo itokĩte kwaria na andũ a Wamumu thibitarĩ ya Umoja ĩkorwo ĩhingũre. Ũmũthĩ nĩ twahingũra thibitarĩ ĩyo ya Umoja. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, ngavana wa Igũrũ augĩte atĩ nĩ kũnyihanyihia thabarĩ ndaya iria andũ marakoragwo magĩtuma gwetha ũrigitani kuma kĩmbĩmbĩ. Tũrenda tũmĩkĩre ĩthiĩ level 3, koguo nĩ tũkuongerera nginya wadi igĩrĩ, male and female ya inpatient, nĩguo andũ mangĩrwara matarĩ arwaru mũno no makome na matritwo hau, matigatwarwo nginya kĩmbĩmbĩ nĩ ũndũ no tũkorwo na level 3 gũkũ Wamumu. Waigũrũ nĩ ongereire kuuga atĩ kũrĩ na arigitani ũndũ ũmwe na ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ, na rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka wadi ya atumia kũherwo ciana ũndũ ũmwe na wadi ya gũkomwo nĩ arũme ũndũ ũmwe na atumia. Thibitarĩ ĩyo nĩ twarora, nĩ yekĩrirwo fence, ndawa nĩ twekĩra ciĩkuo, ndagĩtarĩ na nurse na laboratory technician mekuo, na nĩ twaria na atongoria aya anyu nĩ ũndũ kĩwanja kĩu nĩ kĩnene na icagi ici citũ nĩ nyingĩ. Twauga budget ĩno tũrahĩtũkia mweri ũyũ ũroka June 30th, tũkĩambĩrĩria July, tũgwĩkĩra mbeca cia gwaka maternity nĩguo thibitarĩ ĩyo expand ĩthiĩ level 3. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte matangi 1,700 na mĩberethi ya gũtambia maĩ kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũnina nyota wa maĩ Kirinyaga. Matangi namo nĩtũraheana matangi 1,700 na nĩ njũĩ matangi mamwe nĩ makorirwo maikara mũno magĩthũka, na nĩ twaria na minister twauga mataro marĩa mathũkĩte na icagi icio ingĩ igĩrĩ twerwo nĩ mũheshimiwa matarĩ maheo matangi mekĩrwo budget-inĩ nĩguo tũ replace makorwo na matangi ma kũigana nĩguo tũtware nginya icagi-inĩ iria itahetwo matangi. Nĩguo kũmatha ikĩrĩka rĩa kerĩ wabici-inĩ ya ngavana, Waigũrũ nĩ amũrĩte ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo thirikari-inĩ yake John Kinyua ta mũnini wake, gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra marĩ hamwe gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga magĩkaiũkia ũhotani. Kahinda kau kangĩ tũkoretwo na deputy governor wa kuma Mwea East, no rĩu kahinda gaka tũrarorire mwanake ũrĩa tũronire angĩtũteithia gũtwara Kirinyaga mbere nĩ wa kwanyu Wamumu na etagwo James Kinyua Mũtugi. Wone ndĩ mwanake ũngerie wĩra ũcio waheire wa gũkorwo ndĩ CEC, na wahe wĩra ũrona no njagĩrĩire tũthiĩ nawe nyitĩrĩre rĩu ta mũnyinyi waku. Ndĩrenda gũkwĩrĩra mbere ya andũ aya na mbere ya Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra na kura cia Wamumu na andũ a Wamumu na andũ a arĩa me Kirinyaga ciothe nĩ ciaku, Your Excellency. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.